kuhoera ta wahome wa maingĩ kĩrĩa gĩgatũma ũtuo marĩtwa matarĩ mathaka nĩ andũ a gĩcagi reke kĩage nĩ kĩage ndoiga nĩ kĩage ndoiga nĩ kĩage waga njuĩrĩ wĩohe gĩtambaya gĩa atumia waga iratũ ũka kanitha na tari ndũrĩ waigua mũndũ ũkuĩte no ndũkanatuo rĩtwa nĩ andũ Bwana Yesu atukuzwe. Ndio kwagĩrire not Gideoni ndigũkũhe ũhotani wĩna andũ acio othe. Bwana Yesu atukuzwe. Eni ona gũkũ kanitha andũ matithiĩte nĩ megũthiĩ marathiĩ roho agoka marahĩtũkana na mũrango-inĩ. Eni ndũkũnyitĩtwo aigua atĩa mbaru maracenjanĩria harĩa marathiĩ tũkahota kũhoya marathiĩ bagatiba akahota kũhunjia na tene areragwo ndangĩambata marathiĩ tũkamenya gũkũ kwĩ aini aingĩ na niĩ ndioĩ mũtumia ũrĩa nĩ mũini ũyũ witũ ũyũ ngamenyeire nĩ mũini haha nĩ gũthiĩ mathiĩte ũhotane ndũkĩrahotanire me hau na kaboguo ego maandĩko maroiga Gideoni verse 5 verse 3 kĩre andũ atĩrĩrĩ mũndũ ũretigĩra nĩainũke kĩre andũ acio atĩrĩrĩ mũndũ ũretigĩra nĩainũke nĩkĩo ndakwĩra ũtinde ũrũgamĩte tondũ ũrĩhunjagia agũkwamũra ndakwamua nĩkĩo ndakwĩra ũrũgame ũmenya nĩ nogaga rĩu ndũgamire hathi na cara na ndirĩ ndĩrehera nginya mahoya ma rũcinĩ nĩ ndatongoria kaba ũguo akĩmera atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũretigĩra ainũke kanitha-inĩ ũyũ mũndũ wothe ũretigĩra ũkĩra inũke ihinda rĩa kũinũka nĩ iheane aya ibu ndũkĩra inũke mũndũ ũretigĩra ũkĩra Gideoni akĩrwo verse 3 kĩre andũ atĩrĩ mũndũ wothe ũretigĩra ainũke no ithuĩ tũgũikara o gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩa Gileadi koguo andũ 22,000 makĩinũka 22,000 makĩinũka gũgĩtigara andũ 10,000 ũhotani ndũragĩrwo nĩ mũingĩ ũhotani ndũragĩrwo nĩ mũingĩ ũhotani ũranengerwo andũ arĩa Ngai egũtigia the divine selection ũhotani ndũragĩrwo nĩ mũingĩ ũhotani ũkũgĩrwo nĩ Arizas ũhotani ũkũgĩrwo nĩ mũndũ ũtekũinũka gatagatĩ kaya 10,000 nĩo matigarire Mwathani agĩcoka akĩra Gideoni atĩrĩrĩ ona rĩu andũ no aingĩ mũno matware rũĩ-inĩ na nĩngũmamũranĩria kuo ndakwĩra ũcio nĩegũthiĩ nawe nĩegũthiĩ na ndakwĩra ũcio ndegũthiĩ nawe egũthiĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ inyuothe ũthiĩ mũitatwara rũĩ gũkũ ĩra ũcio ũngĩ nĩtũratwarwo rũĩ ngũmatwara rũĩ na nĩngũkwamũranĩria andũ acio ndakwĩra ũyũ nĩũgũthiĩ nake
etikia ni uguthi nake ndakwira uyu ni one time aya ndakwira uyu ni uguthi nake etikia ni wegata ndakwira uyu ni one time Enjoy wega Rusya kona sengera Anda yoru sadiki sheria Wakoine waku Enakere Enjoy wega Rusya kona sengera Anda yoru sadiki sheria Wakoine waku Enakere Erone guguthaitha Ava umenyere Rugendo-inĩ rwakwa rikanoge Iwe mwĩhoko Amen. Na tondu ni mwirutagira muno nyumba-ini ino ya Ngai ngumwitiria divine separation. Ngai arokweherania na andu aria mona wina 5,000 mendaga gubanga uria megukuhiuria aria mwi biacara-ini. Ngai arokwehereria andu matanyite gukung'aurania na Ngai ucio waheire Gideoni andu ahotanire nao arokuhe andu mukuhotana nao. Igai na arata makimwira China niku, igai na arata makimwira Turkey niku mukagire nguo, igai na arata makimwira Sako na mabeki maria maheanaga maroni mega, igai na arata acio, igai na arata makimwira tungigera gacira gaka aria mbere ni hari utheri. May he bring divine separation in your life. Na ni mugatoria adamuhoya aikorwo kuri mundu ikaraga thi u agapanga uria ungiharagana na kaundu karia wikaga kaharagana kana haria wandikitwo wira aguthiire wehere muthenya wake wa mugate urohiuha na ihenya, mugate urogaragara ukomere hema yake ohotane thini wa ritwa ria Jesu. Nyitanai moko nigetha ndimuho. Mwathani mwega na mutugi na muigua tha thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aya ni merutanagiria muno nigetha makenie ngoro yaku. Kwiheana kwao, kwirutira kwao ni kurehaga uthaka munene muno thini wa nyumba ino na kiugo-ini giki tuhunjagia. Ni undu wao ni tuhotaga gwika maundu tungieciritie ni makarema. Unyitaniri wao witikio-ini uyu Mwathani ona wiheani-ini wao ni ucokagia mwihoko munene nyumba-ini ino yaku. Na tondu gatagati ka wingi wao ona kana unyinyi wa maundu maria umehokeire ni merutagira muno nigetha wira uyu mendete ndukanagwe ona ndukanareke magwe, ndukanareke kaundu karia mekaga gakamaconora. Ni mari biacara marutaga, ni mari migunda marimaga, ni mari mahiu marithagia. Ngai ndukanamaconore. Ngumahoera ihoya riria Jakubu ahoirwo ni Isaka akirwo ati ona thino igigacinwo ni riua we ni ukaheagwo ime ria matu-ini nigetha ndukanage magetha. Ona riria tugatumura kanua tuge bururi ti mwega aya matikanarie miario iyo. Ona riria tugatumura kanua tuge gutiri mbeca aya matikanarie miario iyo, tondu andu aria maiguaine nawe igai riaku rikoragwo ri hakuhi nao. Giria Saitani kumona, giria oru kumauma na thome, giria moko maria mohigirire kunina na gucemania nao. Gideoni anengereire andu ake kanyongo kari na kimuri
ona ya Ngai nitwamaga watithia kanyugu kena kimuri na karubeta kao ga kuhotana rekio mundu rucio aroka wira-ini wake auwe karubeta gake akuaga ni Jehova akahotana. Marathimire ciana ciao, marathimire mĩciĩ yao, marathimire andũ ao, riumagarĩro na ihũrũkĩro rĩao. Ngai witũ rĩ moko-inĩ maku. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. You are blessed of the Lord. Avanengwendete nĩngũigua mũgambo waku, ngũthaithire ũkĩnyina mĩrĩria gũtũ. Nũcio matukũ mothe nĩngũthathayagia, rĩaronokio wakwa kĩhingo kĩa hinya. Jehova wĩ mũmandũ na ningĩ wĩ mũthingu, niĩ nĩ Ngai witũ wa mathaa maingĩ. Nĩngũinyio ndaiyĩtio nayo kĩhonokia, ngũthaithire ũkĩnyina mĩrĩria gũtũ. Ngoro yakwa cokerera urũko waku, tondũ Jehova nĩagwĩkĩte o wega mũno. Nĩatharĩte muoyo wakwa ũkerera gĩkuũ, akagiria maitho makwa mono nĩ maithori. Jehova wĩ mũmandũ ningĩ wĩ mũthingu, niĩ nĩ Ngai witũ wa mathaa maingĩ. Nĩngũinyio ndaiyĩtio nayo kĩhonokia, ngũthaithire ũkĩnyina mĩrĩria gũtũ. Haha kũrĩ na andũ mena ngatho ciao cia mwanya. Nĩndĩramenya Ngai nĩakenetie ngoro cianyu, na gũtirĩ o mũndũ Ngai atekeirie o kaũndũ. Nĩndĩramenya Kate ararĩ na mathiko ma mami wao, na nĩ mwamũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, na mũkĩmũtwara na gĩtĩo. Nĩ njũĩ gĩtĩo kĩu nĩaraigua na ngatho. Ngwenda kwĩra Ngai o kaũndũ karĩa amwĩkĩire akahe thayũ. Arĩa atũmĩte ngoro ciao ihone nĩ ihone kaimana, arĩa akenetie ngoro ciao nĩ ikene tene na tene. Na tondũ nĩ mũĩ thiri ya gũcokia ngatho icio irokinyĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Nyitanai moko rĩu ho.